kũringana na o mũndũ ũrĩa atariĩ mahinda maya Mwathani. Twahoya atĩ nĩ ũkwambanĩrĩria na ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria Mwathani, invite gũkorwo ũgĩe hamwe na ithuĩ, nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka makorwo Mwathani nĩ marĩa megũtĩithia na magocithie rĩtwa rĩaku. Thengio nĩ gũtũigua, thengio nĩ gũtũhotithia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. Amen. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ, tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ-rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke, tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake, na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, agai hamwe na Mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho. nĩtũtuĩkĩte ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma mbũrangai ngoro cianyu, na mũtigate mbũrange o nguo cianyu ciki. Mũcokerere Jehova Ngai wanyu, nĩ ũndũ we nĩ mwega, ningĩ nĩ watha na ndahiũhaga kũrakara. Tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na ma na tũmwĩhokete. Ngai nĩ mwĩhokeku, na nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithuothe hamwe. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera. Ndũgatũtarĩre mehia maitũ, tũihũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio akuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Mwathani mũigua tha, twahoya ũtũkirĩre mehia na ũtũihũrie thayũ waku, nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega gũtarĩ na mehia matuohete ngoro, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Magatũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũhanagia na agekĩra na hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Ndĩna ũgoci njugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Haleluya. Nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Ithomo ritũ rĩa mbere nĩ kuma thĩinĩ wa Jeremia 20. Na nĩ ngũthoma. Na niĩ kĩgucĩrĩrĩka. Ũguo othe tũyaine nao, ona acio metagĩrĩra maigue ngĩhĩngĩcithania mĩario, mekuga atĩrĩ, nĩ ona kĩeha nĩ ũndũ kĩ. Onamo matukũ makwa makaya gũthira o ngĩconorithagio. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai.
nikio ndaitĩka gũgũkumbia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nikio ndaitĩka gũgũkumbia na gũkũgoca ĩni nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai ndũinainagio nĩ maũndũ kanua ka guoyohio nĩmo twĩkanagĩria ndũma-inĩ gĩũka kũrehere ũtheri waheire Isiraeli mwĩhoko me werũ-inĩ rĩrĩa wamairĩirie mĩgate ta mbura ũkĩrehe rũhuho rũmakuĩire nyama titherũ ngĩninagĩra ndũng'a ĩni nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai nawe ndũinainagio nĩ maũndũ kanua ka guoyohio nĩmo twĩkanagĩria ndũma-inĩ gĩũka kũnehe
kuhe nawe sikanete kuhĩrĩria na hinya wako mũingata alievio Mwathani wakwa nĩnjũĩ ndũkaniga Naingĩenda tuo kuona riri wa igũrũ Ũine harĩa gũgĩtangĩnyona Ũgacĩre na tene na tene Mwathani wakwa nĩnjũĩ ndũkaniga Naingĩenda tuo kuona riri wa igũrũ Ũine harĩa gũgĩtangĩnyona Ũgacĩre na tene na tene
mundu uria wari mutheru. Ngai mwene hinya wothe, we utumite ni undu wa gutuhe wega waku, tuguthaithe na ngoro imwe hindi ino, na ningi ni werariire ati hindi ria andu eri kana atatu magomanite hamwe ni undu wa ritwa riaku, ni ukamahe maundu maria makahoya. Tuhingirie riu Mwathani, na utwe ithuĩ ndungata ciaku maundu maria tukwenda na maria tukuhoya, o ta uria mangitwagirira, na utume tumenye uhoro waku wa ma. Matuku maya turi guku thi, na tukona muoyo utagathira, matuku maria ma tene na tene. Amen. Amen. Mwathani witũ arogocwo. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa hau twakinya, nĩ twarĩkia gĩcunjĩ kĩa mbere, na tũtanaigua kiugo kĩa Ngai nĩ ngwenda kũmũmenyithania na ũrĩa ũgũtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũmwe witũ, we mũĩ mũno, na nĩwe Rĩrinda Laban Mũciri. Laban ihinda rĩakinya ũgĩtũtwara gĩkĩro gĩa kũigua ũrĩa Ngai arenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre kũhũthĩka nĩ ithe witũ. Joke and invite praise and worship, moke matũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ tũgoce Ngai. Twĩtĩkĩre kũrũgama tũkĩgoca Ngai witũ. Amen, amen. Ndĩrenda tũmwĩre amũkĩre ngatho citũ nĩ kuona nĩ tũtwaranĩte wega mwaka ũyũ, na githĩ tiguo? Nĩ igana itũ tũraiga mwaka ũyũ Ngai nĩ tũtwaranĩte wega. Nĩ amũkĩre ngatho citũ, nĩ tũhũrĩre Ngai witũ makobi mega. Makofi mega ũguo kũrĩ Ngai witũ. Eni. Nĩgweterera ndũire ndetereire, ngeterera ndĩrĩgĩrĩire, njiguaga mũgambo waku ũkĩra, mwana wakwa no ndĩroka, nĩgũthekia ũthekete, ngoro ĩratherũka gĩkeno, o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa, ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Ĩni nĩ wao tũkinyithĩtie Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, ona nĩtũtwaranĩte Jesũ nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Ĩni nĩ wao tũkinyithĩtie Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, ona nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Gĩkĩone rĩu tamararĩtie rũya rwaku, ngoro ĩratherũka gĩkeno, o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa, ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Ndĩ mũndũ na ndĩna mawonje maingĩ, ndaga gũtetia Ngai wakwa, nĩkuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ, no rĩu ndĩmũririkane. Ĩni wao tũkinyithĩtie Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza, amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, ona nĩtũtwaranĩte Jesũ nĩtwakwĩhokera rũciũ. Gũtirĩ na gũtikagĩa ũrĩkanarĩ, mũrata waku wĩtawe, mũrĩithi mwega ndirĩ kĩndũ ingĩaga, mũrathi ũtangĩtuirĩrĩka. Haleluya, kanua gakwa gekumbũra, kauge we nowe Ngai ũrĩa we, nĩkĩo niĩ na nyũ
nyũmba yakwa yothe nowe tũgũtungatĩra ĩni nĩ wao tũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte ĩni nĩ wao tũkinyithĩtie baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtũkwĩhokera ũcio witũ ndingĩriganĩrwo ũcoka wanirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩwe niĩ ndingĩriganĩrwo ũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega niĩ ndatũire tana wa Elikana oyoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona na cikatũũria kayũrũkagĩra ikaitene atĩ ndigĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega nĩ mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ nĩkĩo ndianatuĩka ĩriga harĩwe ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kũnyũrũrio kũingĩ kũhũthio kũingĩ na tũingĩte rĩmo kanitha gapenina na ndũrĩ ndanoga nĩgũkũmana na ũtĩ ũbatire ũkĩririkania gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega nĩgatũngano gĩakwa na baba na gĩtire rĩtwa gĩgĩta Shilo haha nĩho riri wakwa woimire mĩtheko yakwa yoimire gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega niĩ nĩndona gwaku nĩwe umithio wĩkarata-inĩ ciaku ũrĩ kĩguni mũrĩa warĩa ũtu ũmbaniriri njire ngumo yaku ĩrauta guothe niĩ ndĩrĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega niĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega tũtũire tũrĩraga tũtũire tũthaithaga mũtũmi tũtũire twĩriragĩria gũkũ nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku Ngai witũ Ngai nĩaririkanĩte andũ ake nĩmo maya mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku Ngai witũ nĩaririkanĩte andũ ake ĩni mahoya mandũ a Ngai matũmire bara gwatukanĩrwo haja kũmarumaĩ kora kwemerera thikũ nĩmo maya ĩni marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku Ngai witũ nĩaririkanĩte andũ ake ĩni arĩa manatũgeka arĩa manatũruma nĩ maku Ngai acenjetie kĩrumia gagĩtuĩka
kĩrathimo ene mamaya mahoya arĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ rĩmoimbũ Ngai witũ Ngai nĩaririkanĩte andũ ake ĩni kũrĩa gũtũire ruo kũrĩa gũtũire kĩeha nĩ kũrainwo nĩ tha cia Ngai itũmĩte kĩagĩrĩ nĩ mamaya ĩni arĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ rĩmoimbũ Ngai nĩaririkanĩte andũ ake ene mamaya arĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ rĩmoimbũ Ngai nĩaririkanĩte andũ ake ĩni Ngai wa Isiraeli mũcokia wa mahoya arĩ muoyo Ngai kĩhotie na tũhotanĩire gwĩ thũ citũ ene mamaya ĩni arĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ rĩmoimbũ Ngai nĩaririkanĩte andũ ake ũhotani mũnene ũtũũro-inĩ nĩ waku Ithe witũ nĩtũtereire gĩthithi gĩa kũgatũhonokia ene mamaya arĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ rĩmoimbũ Ngai witũ kagia kindu na kingi Ngai uria utworohagiria mahinda Ngai uria tucenjagiria seasons cia miturire itu atwira maya no marurume tu eterera wone uria ngwika muturire-ini waku even in this very last month of the year dina kihoto dina hinya wa gwika nitumwambararia-ini tondu niagiriire rucio-ini umwega twaguteana twanenehia ritwa riaku muthamaki mwega Nithengio nĩ tondũ nĩ ũkegetie ngoro citũ Jehova Ngai nĩ tondũ thengio nĩ tondũ hete gĩkeno kĩa ũhonokio waku mũthamaki ũrĩ tha tũtingĩaga itũmi tũngĩrũgamia mbere yaku mũno na nĩ kwendwo nĩwe rũciinĩ rũrũ wega mũno na nĩ gũcagũrwo na tũgetĩkĩrĩka gũingĩra nyũmba-inĩ yaku mũthamaki ũrĩ tha nĩthengio nĩ tondũ ũrĩ haha ũgĩtwĩka wega Jehova Ngai nĩthengio nĩ tondũ ũrĩ haha ũkĩrũmbũyania na ngoro citũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩ tũngĩkũringithania nakĩo rũciinĩ rũrũ wega we wambararĩtio igũrũ rĩa maũndũ mothe we ũtũgerete igũrũ rĩa maũndũ mothe twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ Jehova Ngai twakwĩhokera mweri ũyũ ũtigarĩte mwaka-inĩ ũyũ Jehova
ati oroshine nĩũrĩtwaranaga na ithuĩ, ati oroshine nĩũrĩtũkĩragia na kĩrathimo na thayũ na hinya waku nĩũrĩthiaga na mbere na gũtwĩkĩra hinya njĩra-inĩ citũ. Twagũteithia nĩ tondũ wĩ Jehovah. Thank you because you have been in every situation of our lives. You have been at the center of it all, Jehovah, King of all the glory. Twagoteane tondu wewe muthamaki. Utire Ngai ungi uhana tawe. Ewe munene. Ewe mwihokeku Ngai. Roshito na ikonyoteria Ikege kori Kivania na gayere kweke Nadagoni Yare mirwane gogo etiria Misirima Kweta mothe Firaonia Kamenya te Ngai Ikege kori Kilania na Ngai kwe Jesu ae Nadagoni Yaemirone wetiria Gucokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe ni tondu wa wihokeku waku. Kwenda gugutia muno ni tondu uria mwathani utwaranite na ithuĩ kuma kiambiriria kia mwaka uyu mieri 11 mwathani ugakorwo uri mwihokeku iguru ria miturire itu. Tiagite maundu mwathani tungitara tukoretwo tukigerera ta andu kiumbe ona ta families ona ta kanitha. Ngai mwega ni tuonete hinya waku gitwarana na ithuĩ ugaturikua ona riria kwina moritu ugatukua na moko maku mwathani kĩndayaya otoria muini wa rwĩmbo ainĩte. Rĩu hau mwathani tukinyĩte turauga wĩ Ebeneza nĩ tondũ nĩwe tukinyĩte. Wega nĩ tondũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũrera kĩroho tũgakũra tũgĩkũmenyaga na tũgĩkwendaga. Ona ihinda rĩrĩ mwathani tũnganĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani tondũ tũkwenda kũmenya wendi waku igũrũ ritũ. Ũgĩtũririkania mwathani ũrĩa twagĩrĩire kũrĩkĩrĩria wega. Twahoya mwathani mũthenya takũra kwambatĩra igũrũ rĩa moritũ marĩa tũragerera. Na nigetha tukahota kuona ciria maitu nigetha mwathani tumenye wendi waku iguru ritu. Ndoya mwathani mokete haha ni manyotete na makahũta ni tondu wa kiugo giaku. Twahoya mwathani warie na ngoro ciao ukiaria nao ona ni ndukahĩtũke ni ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai tuhũrĩre gĩkundi rũhĩ tutongoria wega tuhũrĩre Ngai rũhĩ ni tondu wa gũtũkinyanĩria hau tũkinyĩte.
tondu akoretwo ari mwihokeku iguru ria miturire itu. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ithia mundu ucio ngimuriganitie nake umwire karibu ini wa ibada ya muthenya wa umuthi. Ndu wa mundu ungikorwo ari mugeni etagwo Laban Okiri, nigeneire Mwathani ni tondu wa kuhonokia na kuhe kirigiriro kia moyo ucio wa tene na tene. Rume ndiramenya ni ati Ngai thuraga andu aria ega, no thuraga aria mari ake nigetha matue ega, nigetha magakinyanira thiini wa uthamaki wake wa iguru. Undu ucio ti tondu wa kwega wakwa na kwagirira muno hindi no tha cia Ngai tumite ngorwo ho ihinda riri. Kwenda gucokia ngatho kuri mutungatiri na tondu wa kuhe mweke uyu gukorwo ngigayana kiugo kia Mwathani muthenya wa umuthi hamwe na ithwi, ni tondu uguo niguo wendi wa Ngai urari. Kuma na gukunguira miaka 27 gĩikaro gĩkĩ na tukia ngatho ni tondu wa inyuĩ gũka nigetha tugayane kiugo kia Mwathani muthenya wa umuthi. Umuthi tureciria uhoro wa kiongo kia umuthi ari kio kiu kiandikitwo hau thiini wa screen citu, ona korwo kiandikitwo na Githungu turauga rising above discouragement. Uhoro wa kwambatira iguru wa moritu maria tugeragira thiini wa muturire uyu. Rimwe twiyuragia ndiria wona mundu oka hariwe ehumbite wega na thakarite, ona ria tukite thiini wa nyumba ya Ngai tukaga twehumbite wega na twithambite wega muno, turi andu hihi ona tungienda matwaririe tondu aria mathakarite. Ironda iratuthinia ni tondu wa ureri witu wa ciana, ni tondu wa kwaga guthiania na mawendi na matanya maitu. Ona thiini witu kwahoteka gukorwo gatagati-ini gaitu kuri andu thiini wa mucii wao tukoretwo ugitwarana wega muno, ndu ucio tukatihio na thiini tukagia na irema, tukagia na ironda, tukagia na mauigwi ma kuigua ngoro citu ciuritwo ni hinya tondu wa maundu maria makoretwo. Ndio tuleta discouragement. Tondu discouragement ni feeling ti kindu unginyita na guoko uguo uge ndiranyitire discouragement handu, no ni mawigwi makoragwo thiini wa mundu utangihota rimwe na gutariria. Hihi ungiurio niki gitumaga umene mundu ucio umenete, ungihota gutariria. Ungiurio niki hihi gitumaga ciana icio ciaku wone ta iragutwara uria gutari, rimwe ndungihota gutariria. No rimwe ni tukinyaga hau ugakinya handu makaga kwiyumiria, no ni tondu expectation ciatu yari iguru muno tukaigua ni twahinyiririka. Kihiko kiu mwambiriirie mukiendanaga muno, ndio mwandikanagira tumarua twa kwendana, ona hihi ukaigua ati ona utorondu ni ukwaga utarirona mundu ucio. Ugakinya handu thiini wa miaka iria mugutura, ugakinya handu ukeririria ukeyuria hihi maundu maria nderiragiria ni magite gukinyanira. Ukaigua
guthii na mbere na muturire ri nigetha tuhote kurikiriria wega otoguo muroto witu koretwo uri kuo thiini wa mweri uyu ri finish strong kana kurikiriria twina hinya ri tutingihota kurikiriria twina hinya angikorwo ngoro citu no iraigua cinamite ni undu ucio nikio muthenya wa umuthi tuoka kwiyuria ni atia tungika nigetha ngoro icio cinamite tuhote kwambatiria meciria maitu ona witikio witu iguru riacio na nigetha tuhote kurikiriria wega turirikanagia andu aria tuma nao thiini wa service iyo wengi ati tukoretwo seasons cia Anglican kana cia kanitha witu wa Anglican turaingira season twitaga ya Advent na ungirora ihoya riu twahoya umuthi rierwo ni kiumia ni Jumapili ya mbere ya hindi ĩrĩa ĩtagwo ya gũka. Hindi ĩrĩa ya gũka tumikenanagira hindi ĩno ya December tukiririkana gũka kwa mũhonokia Jesu Kristo. Na gũka kwa Jesu Kristo rĩrĩa tuthomaga rũgano rwake ũrĩa Jesu aciarirwo tuiguaga ndeto imwe hihi ona igatwĩkĩra kĩeha kuona atĩ mũthamaki mũheani kĩrĩra wa kũgegania mũthamaki wa thayũ atĩ noke aciarĩrwo thĩinĩ wa mũharatĩ. Tukeyũria atĩrĩrĩ nĩ kũndũ gũtarĩ kwega Jesu angĩaciarĩirwo mahinda-inĩ macio. Nĩ andũ gũtarĩ andũ marĩ na wendo ona tha cia kuona atĩ no mamũkĩre Jesu aciarĩrwo kwao kũrĩa hihi kwarĩ kwegega age gũciarĩrwo thĩinĩ wa mũharatĩ. Angĩkorwo kwarĩ na ihinda ta rĩrĩ turauga ũhoro warĩo, angĩkorwo nĩ kwarĩ na andũ maiguĩte ngoro ciao cinamĩte rĩ, matingĩona mweke wa kũhingũra nĩgetha Jesu one handũ ha gũciarĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ciao. Matingĩona ngoro ciao handũ mangĩmũiga nĩ tondũ nĩ cinamĩte. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda kwaria tũrania atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha ngoro citũ cinamũke kũu cinamĩte na nĩgetha Jesu agĩkinya gũciarwo rĩ gũtikage handũ angĩigwo thĩinĩ. Bwana Yesu asifiwe. Uga kurĩkĩrĩria wega nĩ tondũ ĩyo nĩguo thimu itũ ya mweri ũyũ. Ti ũhoro wa kũrania kana nĩ tũkũrĩkĩrĩria wega. It is a must. Finishing strong is not optional. Mwaka no nginya ũthire tũrĩkĩrĩirie wega na nĩgetha tũhote kwamũkĩra gakenge thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩgetha tũhote gwĩka ũguo rĩ kũu ngoro citũ cinamĩte rĩ nĩ tũkwenda tũranie nĩ atĩa tũngĩka kana nĩ ũrutani ũrĩa ũrĩkũ tũngĩthoma kuma mathomo marĩa twathomerwo mũthenya wa ũmũthĩ mangĩtũteithia kwambatĩria ikĩro citũ cia kwenda Ngai ona kwenda andũ arĩa angĩ nĩgetha cinamũke kũrĩa cinamĩte. Jeremaya 20 thoma rũgano rwa Jeremaya akĩaranĩria na Ngai akĩonana nake ta maitho kwa maitho kana ĩrĩa twĩtaga na Gĩthweri ana kwa ana akĩmwarĩria na hinya mũingĩ mũno akĩ-express mawĩigwi macio feelings icio ciarĩ thĩinĩ wake ciakonie Ngai. Kana Jeremaya arĩ ũmwe wa anabii arĩa meragwo major prophet no to some extent agĩkinya handũ akĩnicknamewo kana agĩtwo rĩtwa rĩangĩ agĩtwo the weeping prophet. Niwe mũnabii ũrĩa warĩraga maita marĩa maingĩ mũno. Niwe wandĩkĩte ibuku rĩa Jeremia na akandĩka ibuku rĩtagwo rĩa macakaya na lamentation. Na macakaya nĩ ũhoro wa kũgirĩka, nĩ ũhoro wa gũthĩnĩka, nĩ ũhoro wa kũrĩra, nĩ ũhoro wa gũita maithori. Nĩ ũndũ ũcio agĩkinya kwandĩka ibuku rĩa macakaya ambĩte gũcakaĩra thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩake rĩa Jeremaya na tũkerwo atĩrĩrĩ gĩcunjĩ gĩkĩ tũthomire kĩa 20 nĩkĩo gĩcunjĩ kĩrĩa acakaire macakaya make ma mũico. Nĩ tondũ twaigua nginya akĩrĩkĩria akiuga atĩrĩrĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũcio warehire ndũmĩrĩri kũrĩ baba kũmwĩra atĩ nĩ gũciarĩtwo mwana. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ndeo yakuire mwana ũcio ona nginya ĩkĩaga akĩaga gũkua arĩ thĩinĩ wayo no agĩciarwo. Nĩwe mũndũ ũyũ gwĩtwo Jeremaya. Ũngĩkaigua mũndũ agĩkinya gũkasi mũthenya ũrĩa aciarirwo kana kũruma mũthenya ũrĩa aciarirwo mũndũ ũcio arĩ mũico wake. Hau nĩho Jeremaya ekorire agĩthĩnĩka ngoro mũno nĩ tondũ ũngĩthoma Jeremaya kĩambĩrĩria na mũhari wa 5 tuonaga Ngai agĩtũma mũndũ gwĩtwo Jeremia akamwĩra atĩrĩrĩ reke ndĩmũthomere nĩ tondũ ndikwenda kuga ciugo ciakwa. Jeremaya 1 na mũhari wa 5 yugĩte atĩrĩrĩ ona mbere ya itanakũmba nda ya nyũkwa rĩ no ndakũĩ, ningĩ ona mbere ya ũtanauma kũu nda rĩ noguo ndakwamũrire ngĩgũtheria na nĩgũtua ngũtuĩte mũnabii
wa kurathira nduriri maundu. Bwana Yesu asifiwe. Mundu agakinya kwimenya, akamenya ati Ngai amwamurite o mbere ya ari nda ya nyina. Ngai amwamurire ona akimutua munabii wa kurathaga ona gutwaraga ndumiriri yake kuri andu a nduriri. Rimwe ni ndiyuragia andu a nduriri ni a andu a nduriri ti kuringana na uria tukoretwo na mbica ya bururi uyu witu tribes iria tukoragwo nacio, no andu a nduriri ni andu aria mataiguaga na matarumagirira wendi wa Ngai. Acio nio metagwo andu a nduriri, na acio nio mundu gwitwo Jeremaya atumitwo kurio, agathia akamera ati ni kuroka ihinda ria gutuanira cira, igai mithiire yanyu i mitheru. Ehe ni kuroka mutikeingiranie na andu aria mahoyaga ngai cia mihianano, ni tondu undu ucio ndukenagia Ngai. Jeremaya ona thutha wa kwaria maundu macio mothe, andu aya mathiaga ona mbere na gwika uru, andu aya mathiaga merekeirio ituiraniro ria cira. Jeremaya akeyuria, hihi ni ndirakinyaniria wendi wa Ngai? Agithinika muno ngoro. Tuona agicakaya muhari wa mugwanja uria twathomerwo, twathoma Jeremaya akifeci Ngai, akamwira riu eri ni wahenirie. Uria turanagiria na andu guku tukionaga tari ndeto cia itheru, hihi ni urahenirie, ni uranjikire. Rora mundu akifeci Ngai with a lot of confidence, with a lot of honesty, akimwira atiriri nigetha ndigatuike ni ciugo ciakwa. Muhari wa mugwanja auga atiriri we Jehova, ni kugucia wanguciriirie na nie ngiguciririka, ugikingiria hinya ukihota. Mathani arogoco, ni kuguciriria wekire atia? Wanguciriirie, na thutha wa kunguciriria ri ukihota. Agathi na mbere makiuga kauga atiriri, ndindaga ngithekererwo nao andu othe makangenerera. Kugaria kwiyurania atiriri na andu atuma nao, hindi ria mwanake na muiritu mathie kwenda guthondeka ndugu, ciugo iria mundu ahuthagira ni iria cietagwo cia seduction, to seduce. Ciugo imwe ona maundu maria urerirwo ni maundu na hihi aria mari mbere yaku matari mona, ona thiini wa rurira rwanyu toko gutiri mundu uri waheo maundu ta macio, no ni tondu ni uguciriirio ni mwago kana ciugo ici njaga muno thiini wa matu maku, ugekora ona kwanyu kwari kwega, ukauma mundu thutha ugathie na nigetha mugaikaranie. You are seduced, you are convinced ati uyu niwe uria nderiragiria. Noguo niguo Jeremaya arera Ngai ati we niguo wekire, ni tondu ni wanjira ati ni wanyamuririe ona ndinda ya maitu ri, ati nigetha ngahunjie ndumiriri njega kuri andu a nduriri ri, we ni kunguciriria wanguciriirie na ni ngikigwa mutego-ini ucio. Na thutha wa uguo ri ndoigana gutigana nani, riu atumire nduike wa guthekagirirwo ni thu, ngituika kimene oro uguo. Ni tondu ndumiriri ria ndirahunjia ri, andu aria undumite kuri o ni andu a nduriri, andu mataiguaga ona andu matacenjagia. Jeremaya agicakaya muno, no nigetha ahote kwambararia kana nigetha ahote kwambata kana gukira guthie iguru ria moritu macio mari thiini wa ngoro yake ri, Jeremaya agituika honest na Ngai. Na ngikorwo na ithu ni tukwenda gutuika andu makwenda kuruta kiria kiri thiini wa ngoro ici, mauigui macio mari thiini witu, mau ma discourage, mau ma kuhinyiririka, mau ma kuigua ta tukinyete muico. Angikorwo ni tukwenda kuhona kuma kuri uhoro ucio, angikorwo ni tukwenda kuingira mweri wa December tugicakenerera guka kwa Yesu Kristo, angikorwo ni tukwenda kurekiriria turi na hinya ucio turerwo uhoro waguo ri, no nginya na ithu tukinya handu twiiturure, tutuike honest with ourselves. Nigetha twire Ngai, nie mwiyona wanyo ithe witu wa iguru umaguciarwo wakwa ino njikaga uru ino njikaga
njagĩrĩirwo nĩ gũtiga maũndũ maganu mothe, njagĩrĩirwo nĩ gũthũũra thĩĩno cia Shaitani ciothe, indo cia Shaitani cio. Ũguo nĩguo Ngai arenda twĩitũrũre mbere yake, atĩ nĩma niĩ Mwathani nĩ njũĩ atĩ ndũrĩte ndĩ mwĩhia mbere yaku hĩndĩ ciothe, no rĩu nĩ ndĩharĩirie atĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtiga indo ciothe cia Shaitani, nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtiga maũndũ mothe moru, na nĩgetha ngĩingĩra mweri ũyũ ũngĩ tũrathiĩ nyingĩre ndĩ mũndũ mũtheru, mũndũ mũthingu, mũndũ ũngĩhota kuona handũ Jesu angĩona ha gũikara. Bwana Yesu asifiwe. Tutangĩtuĩka honest na ithuĩ enyewe, tũtingĩhota gũtherio ngoro citũ. Tutangĩtuĩka honest na andũ arĩa hihi tũiguaga tarĩ o matũthekagĩrĩra, acio matũnyararaga, acio matũmenire, acio matuonaga ta tũtagĩrĩire, tutangĩtuĩka honest nao, tũtingĩhota gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ. Na nĩ ũndũ ũcio Jeremaya akĩenda kwĩitũrũra mbere ya Mwathani, na akĩmwĩra niĩ ndikenete nĩ tondũ wa kuona atĩ we nĩwe wangucĩrĩirie, na nĩgetha njoke thĩinĩ wa ministry ĩno, na nĩgetha njaragie ũhoro wa uge waku. Akĩitũrũra, na thutha wa kwĩitũrũra rĩ, Ngai akĩmwĩka wega. Kũgĩa hinya thĩinĩ wa ngoro citũ, tũtingĩgĩa tũkĩigagĩrĩra maũndũ mangĩ, tũtingĩhota kũigĩrĩra mĩrigo igũrũ wa ĩrĩa ĩngĩ twĩ nayo thĩinĩ wa ngoro citũ. No nginya tũkinye handũ twĩitũrũre, nĩgetha tũhote kũgĩa na hinya, tũhote gũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu amenyire atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩake kwambwo mũtharaba-inĩ, agĩthiĩ thĩinĩ wa kamũgũnda getagwo ka Gethisemane, agĩcemania na Mwathani na akĩmwĩra, Mwathani, angĩkorwo nĩ kwenda gwaku njehereria gĩkombe gĩkĩ. It was so painful, kĩarĩ na ruo rũingĩ mũno, o toguo discouragement rĩmwe cianatũma tũgĩe na ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro citũ. Jesu agĩcemania na Mwathani na akĩmwĩra, nĩ ngwenda ũnjehererie gĩkombe gĩkĩ. Akĩhoya, o toguo Jeremaya aragirĩka, Jesu akĩhoya, agĩkinya handũ agĩita thakame, agĩita thithino, twĩragwo yahanaga o ta matata ma thakame. Nĩndenda ũhũre mbica mũndũ agĩthithina matata mahana ma thakame, agony ĩrĩa arĩ nayo, ruo rũrĩa arĩ naruo, kĩeha kĩrĩa kana kĩgirĩko kĩrĩa arĩ nakĩo. Jesu akĩitũrũra harĩ Mwathani, akĩmwĩra, angĩkorwo nĩ wendi waku njehereria gĩkombe gĩkĩ. Na nĩ tondũ Ngai ekaga kũringana na kwenda gwake, na nĩgetha no nginya ahingie wendi wake igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ rĩ, nĩ tondũ no nginya Jesu angĩambirwo mũtharaba-inĩ rĩ, Jesu agĩkinya handũ akĩona, nĩ tondũ nĩ hoire, nĩ tondũ nĩ ndĩrekereirie harĩ Mwathani, ona aga gũcenjia situation ũrĩa yuma, agĩkinya handũ akĩmenya nĩma ti ũhoro wakwa niĩ mwenewe, no nĩ ũhoro wa Ngai. Akĩra Jesu, akĩra Ngai, angĩkorwo nĩ kwenda gwaku rĩ, njehereria, no angĩkorwo tiguo rĩ, reke wendi waku ũhinge. Bwana Yesu asifiwe. Ndiũĩ hĩndĩ ĩrĩa tũragerera moritũ ma kũnyarirĩka ona gũthĩnĩka ngoro-inĩ citũ, kana tũkinyaga handũ hau ha kwĩra Mwathani, wendi waku reke ũhinge. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twerekeria wendi-inĩ wa Mwathani, wendi wake nĩ ũhingaga. Ona agoka na hinya mwerũ, agatwĩra, ona akorwo nĩguo gũkĩrĩ rĩ, nĩ ngũgũkua na moko kĩndayaya, na nĩgetha ngũkĩrie ihinda rĩrĩ. Bwana Yesu asifiwe. No maita maingĩ ithuĩ twanakinya handũ tũkenda kwĩrũĩrĩra na hinya witũ, ona tũkarora ũritũ ũrĩa ũrĩ ngoro-inĩ citũ, na tũkwĩragwo kĩrathi gĩthomo kĩu kĩngĩ tũkauga atĩrĩrĩ, kaingĩ tũroraga thĩinĩ witũ, tũkarora ruo rũrĩa rwĩ thĩinĩ witũ, tũkaga kũroria maitho na igũrũ kũrĩa ũteithio witũ umaga. Jeremaya akĩenda kũroria maitho make na igũrũ kũrĩa ũteithio wake umaga. And so when we are honest, we release our feelings, we pour our feelings, we refresh our mind, we refresh our souls. Nake Ngai akona handũ hagũka, na nĩgetha ahote gũtũthondekera mũtũrĩre witũ. Bwana Yesu asifiwe. Hihi nĩ wĩharĩirie kwambata igũrũ rĩa moritũ macio na njĩra ya kwĩrekereria? Aratwĩra atĩrĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ, nĩ tondũ nĩ ngũmũhurũkia. Rora wendo wa Ngai igũrũ ritũ, atĩ nĩ harĩirie gũtũhurũkia. Ĩyo kuaga ya bamĩrĩ yanyu, Ngai nĩ arakwĩra atĩ harĩa mũtharaba-inĩ Jesu arĩkirie na akiuga atĩ mothe nĩ mathira,
Nĩ ũndũ ũcio agatwĩra atĩrĩrĩ, kuai icoki rĩakwa nĩ tondũ nĩrĩo ihũthũ, mau mangĩ mothe ndeherai. Na nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa tuoka haha thĩinĩ wa kĩgongona tũgoka tũkeitũrũra, Ngai nĩ atũiguaga na Ngai nĩ ahingagia wendi wake igũrũ ritũ. Jeremaya akĩenda kwĩrekereria, na tũrona Jeremaya thutha wa kwĩrekereria gũtuĩka honest nake mwenyewe, agĩka ũndũ wa kerĩ, agĩtuĩka obedient, agĩathĩka nĩ tondũ wa gwĩtwo, nĩ tondũ mwĩto ndwaumĩte haha harĩ andũ aya athiaga kũhunjĩria andũ aya ndũrĩrĩ, mwĩto waumĩte harĩ Ngai, akĩenda gwathĩka nĩ tondũ wa Ngai ũcio wamũtũmĩte. Hihi we nĩ wĩharĩirie gwathĩka? Angĩkorwo ciana ciaku nĩ ikinyĩte handũ ikaga gwĩka kwenda gwaku rĩ, cũthĩrĩria wone Ngai akiuga atĩrĩrĩ, kĩrathimo gĩakwa rĩ gĩtirĩ kĩeha thutha wakĩo. Nĩ wĩharĩirie gwathĩka? Nĩ tondũ ciana nĩ igai riumĩte kwĩ Jehova rĩ, we wamũkĩrĩte igai rĩu atĩa kuma kwĩ Jehova? No maregenyũke, no mage gũkũigua, no mage gũgũthikĩrĩria, no matuĩke rebellious thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. But you listen to that voice of God? Are you obedient to that call? Nĩ tondũ rĩrĩa twetĩkĩra gwathĩka nake Ngai nĩ okaga. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa Jeremaya ekire na nĩgetha ahote gũtoorania nĩ atĩ mũhari wa 11 twathoma tũkaigua tũkĩrwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremaya 20, auga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Jehova arĩ hamwe naniĩ, na niĩ atuĩkĩte o ta njamba ya kũmakania, na tondũ ũcio andũ arĩa manyararaga nĩ kũhĩngwo makahĩngithio na matikahotana, nĩ gũconoka magaconoka mũno mũno, nĩ ũndũ matĩĩkĩte maũndũ marĩ na ũũgĩ, na matũũre magĩte ũcuke ũrĩa ũtagacoka kũriganĩra onarĩ. Andũ arĩa makũmenete, andũ arĩa makũnyararĩte, acio thũ ciaku. Jeremaya akĩririkana o harĩa akĩambĩrĩria, nĩ tũiguire mũhari wa 5 akiuga, niĩ nĩ kũrekia ngũkũreketie ũthiĩ ũkahunjie ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Na twaigua mũhari wa 9 akĩrwo atĩrĩrĩ, na nĩ ngũkorwo ndĩ hamwe nawe. Kuma kĩambĩrĩria Jeremaya agĩtũmwo, nowe Ngai ũyũ woka kũmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ niĩ ndĩ nawe, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe, koguo tiga kũmaka. Thũ ciaku o ta ũrĩa erire ciana cia Isiraeli atĩ thũ icio cianyu mũrona thutha rĩ, mũtigacoka gũciona rĩngĩ. Ũguo nĩguo assurance ĩrĩa arahe mũndũ gwĩtwo Jeremaya, atĩ njamba ya ita nĩyo ĩ hamwe nani. Kaĩ gũkĩrĩ kĩndũ kĩa bata mũno ta gũthiĩ mbara-inĩ mwĩna njamba ya ita? Kaĩ kũrĩ ũndũ wakenagia andũ a Misiri hĩndĩ ĩrĩa mokaga mbara-inĩ na Isiraeli mena Goliathũ, tondũ nĩ mamenyaga mena njamba ya ita, atĩ hĩndĩ ĩrĩa arũgama tu ita rĩa Isiraeli nĩ kũũra rĩoraga ona rĩgathiĩ. Arĩa marĩ thutha ona rĩmwe nĩ makinyaga handũ makona hatarĩ bata wa gũka na indo cia mbara, tondũ mena njamba ya ita harĩa mbere. Noguo nĩguo Daudi akinyire handũ akĩmenya ũrĩa wĩ hamwe naniĩ nĩ njamba na nĩ makĩria ya mũtoria. Na agĩthiĩ mbara-inĩ na agĩng'ethanĩra na mũndũ gwĩtwo Goliathũ, na akĩmwĩra, woka harĩ niĩ na matimũ na ngo, no niĩ ngũka harĩ we ona kiugo kĩa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta kũmenya twĩna njamba ya ita ĩrĩa ĩtũtoranagĩria. Maandĩko maratũririkania atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ makĩria ya mũtoria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ tondũ wa Jeremia kũmenya atĩ ena njamba ya ita, akĩaga guoya rĩngĩ, akĩhota gũthiĩ na mbere na mbara, akĩhota gũthiĩ na mbere na rũgendo, nĩ tondũ nĩ amenyire ena njamba ya ita ĩrĩa ĩtahotagwo. Na nĩkĩo nĩ ũndũ wa kũmenya ũguo rĩ, ngoro yake ĩkĩgĩa na thayũ, akĩigua kũiganĩra. Na ũndũ wa kana ũrĩa twagĩrĩire gwĩka na nĩgetha tũhote gũtuĩka atoria nĩ kũgoca Mwathani mahinda me mothe. Bwana Yesu asifiwe. Thutha wa Jeremaya kũmenya atĩ ena njamba ya ita ĩrĩa mũtongoretie, ũũ nĩguo augire thĩinĩ wa mũhari wa 13, arĩkĩrĩirie na kuuga atĩrĩrĩ, atĩ inĩrai Jehova, gathagai Jehova, nĩ gũkorwo nĩ ahonoketie mũndũ ũrĩa mũkĩa, akamũruta guoko-inĩ kwa ekinaĩ. Mwathani arogocwo. Ũrĩa ũgũcakayaga atĩ nĩ ahenirio, nĩ akucĩrĩirio, rĩu nĩ ambĩrĩria rwĩmbo rwerũ. Bwana Yesu asifiwe. Rising above discouragement. Rĩrĩa wambatĩra igũrũ rĩa discouragement,
nduonaga storm rĩngĩ, tondũ ũguo nĩguo igo kana nyoni ĩrĩa ĩtagwo igo ĩtũraga. Hĩndĩ ĩrĩa nyoni iria ingĩ irehitha mahiga-inĩ na mĩtĩ-inĩ nĩ tondũ wa kĩhuhũkanio ũrĩa gĩũkire, nyoni ĩno ĩtagwo nderi yambataga igũrũ ya kĩhuhũkanio, na nĩ ũndũ ũcio ĩkoragwo ĩgĩkenia ona kwĩrekereria nĩ tondũ kũu gũtirĩ na rũhuho rũu rũnene. Ũguo nĩguo Ngai arenda tũkorwo tũhana hĩndĩ ĩrĩa twerekereria moko-inĩ make, tũrĩambataga tũgakĩra moritũ macio, tũkarise above the storm. Ngai nake agakoragwo atĩ nĩwe ũratũhe hinya, atĩ thũ ciake icio ciamũthekagĩrĩra, icio tũgũthomete ikĩmũthekerera, icio nĩcio ciakinyire handũ igĩconorithio nĩ Ngai nĩ tondũ wa Jeremaya kũmenya ũrĩa Ngai amwĩkĩte wega. Ngĩrĩkĩrĩria rĩ, twathomerwo ciugo kuma ibuku rĩa Aroma 8, no nyende twĩkĩrĩrwo verse iyo ya 28 ya Aroma 8, tondũ Paulo akĩarĩria andũ matũrĩte thĩinĩ wa thĩ yarĩ na mehia maingĩ mũno, andũ matũrĩte mekĩte kwaga kwenda kwa Ngai. Ambĩrĩirie na ciugo ciuma cia goro mũno thĩinĩ wa mũhari wa 18 harĩa twambĩrĩirie, auga atĩrĩrĩ, amũrĩ ngũkĩona atĩ mĩnyamaro ĩrĩa tũgĩaga nayo hingo ĩno tũrĩ kĩene ona hanini ĩkĩgerekanio na riri ũrĩa tũkirie kũguũrĩrio ũtuĩke witũ. Bwana Yesu asifiwe. Is it about the storm? Is it about the discouragement? Is it about the challenges that we are going through? It is no more about that. Nĩ atĩ kĩrĩa tũigĩirwo nĩ gĩkĩrĩte moritũ macio tũragerera, kũnyamarĩka ona kũnyarirĩka kũrĩa tũranyarirĩka ũmũthĩ gũtingĩringithanio na kĩu tũigĩirwo thĩinĩ wa ũguũrĩrio wa Jesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo twarĩkĩria na mũhari wa 28, nĩngwenda tũheo mũhari wa 28, tũkĩona Paulo akĩaria rĩu ciugo cia goro mũno, akauga atĩrĩrĩ, mũhari wa 28 tafadhali, akauga atĩrĩrĩ, atĩ ona kwĩna moritũ macio rĩ, ona tũgereire mĩnyamaro rĩ, ũndũ ũmwe Paulo amenyaga nĩ atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ tũĩ atĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai nĩo arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa athugundĩte eke rĩ, maũndũ mothe nĩ mateithanagia hamwe mamarehagire kĩrathimo. Biblia ya Gĩthũngũ irauga atĩrĩrĩ, and we know that in all things God works for good to those who love him, who are called according to his purpose. Bwana Yesu asifiwe. Tutamakania maũndũ marĩa ogereire, maũndũ matatũ marĩa Paulo arĩtie ũhoro wamo haha nĩ atĩ andũ arĩa marĩ akristiano tio meritwo matikagerera moritũ, tio matakanyararithio, tio matakacemania na ameni na aya eyendi acio anyũrũrania, andũ acio metĩtagwo akristiano, acio metĩkĩtie Mwathani ti immune kana matiehereirio atĩ kwaga gũcemania na moritũ maya. Nĩ tondũ Paulo nĩ confirm atĩ mogwati na moritũ macio tũgeragĩra rĩ, matingĩringithanio na kĩrĩa tũigĩirwo. No auga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ rĩ twĩna mweke wa kũgerera discouragement-inĩ icio. No maũndũ macio mahanĩkĩkaga mothe kwa wega kũrĩ arĩa a mbere mendete Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Kĩrĩa tũngĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we nĩ wendete Ngai? Angĩkorwo nĩ ũmwendete rĩ, nĩ wendete acio angĩ? Hihi andũ acio menaga marĩ thũ ciaku rĩ, ũguo nĩguo wendi wa Ngai ũrĩ? Angĩkorwo nĩ twendete Ngai rĩ, ona ithuĩ tũtiganaine na moritũ macio, nĩ tondũ maũndũ mothe mahanĩkĩkaga kwa wega kũrĩ acio metanĩtio na Mwathani. Igũrũ rĩa ũguo rĩ, atĩ arĩa othe metĩtwo, gwĩtwo nĩ ũndũ ũmwe, no nĩ tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ aingĩ metĩtwo no nĩ anini athure. No ũkorwo hihi ũrĩ ũmwe wa arĩa metĩtwo, no wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, ũrĩ ũmwe wa arĩa athure. Na to gwĩtwo, Paulo arĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, metĩtwo kũringana na purpose kana wendi kana muoroto wa Ngai we mwenyewe. Jeremaya etĩtwo akahunjĩria andũ a ndũrĩrĩ, na nĩ ũndũ ũcio gũtirĩ ũndũ ũngĩagarũrire meciria ma Ngai, nĩ tondũ ndangĩatũmire mũndũ ũngĩ, nĩ tondũ amũrĩte mũndũ gwĩtwo Jeremaya o arĩ atanombwo nda ya nyina. Ũguo nĩguo kũrĩ ũmũthĩ, atĩ maũndũ mau ũragerera ũmũthĩ mamũrĩtwo atĩ we nĩwe wagĩrĩire kũmagerera. And so it is not about magĩrĩire gũka kwang'ania. Ona rĩmwe nĩ gũthiaga ũkoria mũndũ, ona kaigua andũ makiuga rĩngĩ, kaba kũngĩra hanĩkĩte kwang'ania nĩo marĩ na indo.
It's not about the property kana utonga, no kuhanikikaga kwa wega kuri aria metitwo kuringana na wendi wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha tuhote kuingira mweri wa December wega ri, no nginya twambatire iguru ria moritu, no nginya tuhote kuregana na maundu macio moritu macio matumaga ngoro citu ciname, na nigetha twagia na gikeno tuhote kugoca Mwathani ona gukwamukira gakengeti ko Jesu Kristo. Hindi no turathie gukenerera guciarwo kwa Jesu Kristo, no tutingithie kwamukira gakenge ngoro citu cinamite, tutingithie kwamukira gakenge turi na rumena thiini wa ngoro citu, tutingithie kwamukira gakenge angikorwo tutituthuthuritie ngoro citu. Igura Mwathani aratwira ati nie ni thuthuragia ngoro yaku, no utari urahoya ri, utari uranjira maundu, utari uramenyithia maundu macio uramenyithia ri, nie ni thuthuragia ngoro yaku na ngamenya maundu maria wina mo thiini wa ngoro yaku. Kai tutangithie na mbere na ukihoka Mwathani uyu ni tondu niwe mwene hinya, niwe mighty warrior, na ni agutuhe hinya wa gutoria ona tuhote kwambatira iguru ria moritu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Rere adethe Ngai guatare hinya mathina maka korekana ritohero gwenya gweterere giretenie oke waranerie nani. Thengi muno Laban ni tondu wa gwitikira Ngai akuhuthire na njira ya magegania uguo. Tukwenda kuhe mweke uyu andu aria megukite na icunje ciao cia 10 mahothia ngatho. Mweke uyu ni wanyu angikorwo wi hau, ona aria mararutite maraheanite icunje ciao cia 10 kuhitukira paybill itu, no moke nigetha tuhoe nao. Neotoyaga okahaishaire maine neohonokagia kehukanioine ndena hinya desha deire ciaku ndeithagia neotoyaga okaishaire maine neohonokagia ndena hinya deshareire ciaku niundeithagia maria itakihota. Ngai mwega na muigua tha turia uturaga muoyo, tukwenda gugutia muno ona gukunenehia, gukwambararia kuga ati wi Ngai gwata mahinda maya. Ni thengio ni tondu nduri hindi ucenjagia. Ni tukwenda guthengerera giti-ini giaku kia unene Mwathani, tugucokerie ngatho miaraho ya umuthi ni tondu wa mwari wa ithe witu Virginia. Ni wega ni tondu ni witikirite, ni umwitikiritie Mwathani, no kamuhotithia gwathikira watho uria wathanite muthamaki uritha ati turehage indo icunje citu cia 10 kuri indo iria ciothe utuheaga. Mwathani muigua tha, we wiranire irathimo nyingi thiini wa ibuku ria Malaki 3 muhari ucio wa 9 nginya wa 11 muthamaki uritha. Ni tondu andu aria othe maritikagira kuigua mugambo waku na kuwathikira uhoro wigie icunje cia 10, twahoya witikire kuririkana mwari wa ithe witu uyu na witikire kumuhingarira ciiraniro icio Mwathani wiranire kwa ugoci wa ritwa riaku. Ni thengio muthamaki uritha ni tondu heanite kuhitukira biashara ona maundu maria mangi mothe Ngai ithe witu akoretwo agika.
nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũhotithia kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku. Wĩtĩkĩre kũmũririkana Mwathani na wĩtĩkĩre kũmũhingĩria merirĩria ma ngoro yake. Mũthamaki ũrĩ tha, ĩtĩkĩra gũcemania namo, ũmũhingĩrie kũringana na ũrĩa ũtonga waku igũrũ igana. Ĩtĩkĩra Mwathani Ngai mwene hinya wothe agĩũkĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Ngai ithe witũ okĩre arathimĩtwo nĩwe, okĩre egwatĩire kuma kũrĩ we, okĩre mũndũ mũririkane nĩwe, okĩre mũndũ mũrathime na ũihũrĩrĩirio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ twahoya. Amen. Amen. Tuheo rwĩmbo rwa kũrehe mĩhothi itũ. Tũkũina tũrũgamĩte tũrehe mĩhothi itũ. Rũcinĩ tũhande mbegũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ, ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha na wĩra wathira, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Indo ciothe njega Mwathani witũ ciumanaga na kũrĩ we, na mĩtugĩre yaku Ngai witũ nĩ ĩkoragwo ĩ ya magegania. Ici nĩ imwe cia iria ũtũtugĩte nacio Mwathani, twacokia thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũciamũkĩra na wĩtĩkĩre gũcitheria Mũthamaki ũrĩ tha nĩ tondũ wa wĩra waku. Ĩtĩkĩra gũtũririkana o mũndũ rita rĩake Mwathani, arĩa mahotha Ngai ithe witũ na arĩa mekwĩrirĩirie kũruta. Ithuothe ũtũturanĩre hamwe Mwathani, wĩtĩkĩre gũtũrathima, ningĩ wĩtĩkĩre gũtwararamĩria mĩhaka Mwathani, na kuo guoko gwaku ithe witũ reke gũtũũre igũrũ ritũ. Gĩtuĩke wega na ũtwĩrathimĩre nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Ũrũria maũndũ mothe Mwathani, ũtũteithie gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa magũkenagia, nĩgetha twĩgwatagĩre kĩrathimo gĩaku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twĩtĩkie. Amen. Mwathani arogocwo. Tũkwenda kũmenyithia maũndũ maigana ũna ma marĩa twĩ namo. Tũkwenda kũmenya kana kũrĩ mũndũ wathoma na ithuĩ mũthenya wa mbere, mũgeni akoretwo agĩthoma na ithuĩ. Angĩkorwo ũrĩ hau na ũrĩ mũgeni, no tũkũrie tuna gĩtĩo ũrũgame nĩgetha tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ. Asante sana dada yetu, karibu sana. Ũigue ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani, na angĩkorwo ũrĩ gũkũ gwĩtũũra, ũyũ nĩguo kanitha witũ wa mũciĩ. Ũigue ũrĩ karibu sana, na angĩkorwo nĩ kũgena ũgĩcoka na mũciĩ ũtware ngeithi cia kanitha wa ACK Mũgumo-inĩ, na nĩ njũĩ harĩ mũndũ gũgũcerera na nĩgetha akũgeithie agĩkwĩraga karibu na njĩra njega. Karibu sana. Thank you. Tumpigie makofi akiketi. Thank you. Nĩtũkwenda gũcokia ngatho mũno tondũ ũrĩa mũthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra kanitha na njĩra ya iheo na maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũkĩrehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ũtungata wa kanitha ũyũ. Kanitha witũ ũkoretwo ũrĩ mũhingũre kuma thinacara ya rũcinĩ
nginya thaa na nuthu ya rucini nginya thaa 1 ya hwaini. Koguo mundu wothe ungienda guka kuhoya kana gwika mahoya make guku we free guka ni tondu kanitha ni muhingure. Andu aria makoretwo marathimitwo na ciana kwina igongona ria gucokia ngatho kana ria gucukura umuthi thaa 8. Koguo ni murorio na gitio macoke thaa 8 na nigetha tuhote kugia na igongona riu. Ciana icio iria itari irabatithio ona andu agima aria mangikorwo matarabatithie service ya kubatithania gakorwo ku muthenya wa Sunday no eroka mweri 7 o thiini wa kanitha uyu thaa 8. Koguo aria mareharia tondu wa maundu macio mamenyithio muthenya ucio niguo tugakorwo na batithio. Muthenya wa Sunday ya mweri 14 twina Sunday tureta ya family day nirio tukanyitanira hamwe ithuothe andu akanitha na nigetha tunyitanire thiini wa service imwe tuke twire Ngai ni wega ni tondu wa mwaka ucio warikia guthira. Na ni undu ucio ni turorio tugoka ta family tugakorwo na service maita meri aria mokaga service ya githweri kuma thaa 1 nginya thaa 2 iyo no igathie na mbere no kuma hau service icio ingi ciothe ikanyitithanio hamwe na ikambiriria thaa 3:30 cia rucini. Koguo aria mokaga youth service aria mokaga English service na aria mokaga Kikuyu service muthenya ucio wa mweri 14 tugakorwo na service imwe kuma thaa 3:30 na turorio tugoka twihariirie ki family angikorwo ni kambuni turenda gugoka gucokia ngatho tugoka twihariirie gugoka gucokia ngatho ni tondu wa Ngai uria twikite thiini wa mwaka ucio. Andu aria mena ciana cia teens thiini wa micii yao kwina teens week iria irambiriria kuma mweri 2 that is Tuesday ya kiumia giki nginya Friday ya mweri 5 guku kanitha-ini kuma thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Koguo aria mena ciana icio macirekererie nigetha cietekere guka nigetha tukanyitanira hamwe thiini wa kumariria na kumamenta. Macio mangi ni maundu tukoretwo namo horo wa fellowship ya mothers ya muthenya wa Wednesday rorio na gitio muthi na mbere na guka nigetha mukarathimwo hamwe. O Sunday turaririkanio tukoragwo na ndagitari haria thiini wa tent koguo tukathegeragira ho nigetha tukaria nake ni tondu wa maundu maria mangi tukorwo matukonie. Muthenya wa mweri 3 nigugakorwo na intercessory kesha guku kuma thinacara ya hwaini. Koguo inyuothe muri anyite ogeni. Andu aria marenda kwiyandikithia tondu wa kuigirirwo moko ni marerwo wabici ni hingure. Koguo mathie mundu wothe ukinyitie miaka 11 guthie na iguru ana andu agima hi mangikorwo mahitukirirwo ni mweke ucio wa kuigirirwo moko meyandikithie na wabici itu ya Canon. Kuri na andu aria makoragwo magithoma kirathi gia TE ni kuga theological education by extension kirathi kia mwaka wa 2026 kiri hakuhi kwambiriria. Koguo ona aria mangienda guthoma uhoro wa Bible ni twina kirathi kiu gikoragwo kuo. Andu acio macemanagia muthenya wa Juma mothi o muthenya wa Saturday kuma thaa 1 nginya thaa 2:30 magathoma matongoretio ni mabuku kana mahetwo kionereria ni mabuku makoragwo ho. Koguo andu aria makwenda guthie kirathi kiu kia mwaka wa 2026 ni marorio meyandikithie na nigetha mathome hamwe. Mahoya maitu no uria tukoragwo namo thiini wa matura maitu andu a Ephesus magacemania kanitha-ini muthenya wa Jumaine thaa 11:30 Bethlehem ogu kanitha-ini muthenya wa Jumaine na Jerusalem magacemania Alamithi kana Thursday thaa 10 thinacara cia hwaini. Andu a Galili ona magacemania kanitha-ini thinacara cia hwaini. Judea magacemania kanitha-ini muthenya wa Alamithi kana Thursday thinacara na Bethsaida magacemania kwa Grace according to this list na giko kwina ugaruruku wothe ni tukumenyithio thiini wa grupu citu. Wa mwisho na niguo tigwa mwisho fiu ni ati leader umwe witu witwo Esther Kahara ni maranyitirwo ni musiba muthenya wa Jumaa ni matigirwo ni ithe wao na ni undu ucio tuthi na mbere na kumanyitira na njira ya mahoya na uhoro ucio ungi wa muthenya wa mathiko na maundu macio mangi uria maundu maguka makio ni tuguthi na mbere na kumanyithio thiini wa cell group citu. Koguo tuthi na mbere na kuhoera family yo na iria ingi aria mahutitio nigetha Ngai athii na mbere na gutuhe hinya thiini wa utungata uyu. Rugame na iguru na nigetha Neho
Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2025, ũgatwarana na ithuĩ thĩinĩ wa ikĩro ngũrani. O mũndũ Mwathani no tũrũgame na tuge nĩ tũkuonete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa Mwathani tũkoretwo tũkĩgerera, mamwe manatũma tũgĩe na ruo mũno thĩinĩ wa ngoro citũ, na mamwe manatũma tũthekererwo nĩ thũ itũ. We Ngai mwega ũkoretwo ũrĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nginya hau Mwathani tũkwenda kũrũgama tuge we Ebeneza, nĩ tondũ nĩwe ũtũkinyĩtie hau, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Toguo twaumbũra na tũnua twitũ Mwathani, nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere na gũikara hakuhĩ nawe, ona hakuhĩ makĩria. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani nĩkĩo tũkwenda kwĩnyihia mũno tũkĩhera mehia maitũ marĩa manatũma tũraihĩrĩrie na presence yaku, ona tũkaga gũgũkinyĩra. Tuohere Mwathani na tha ciaku nyingĩ, thakame yaitirwo mũtharaba-inĩ ĩrotuĩka ya gũtũtheria, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke mbere yaku matukũ mothe ma muoyo witũ. Tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtũruta na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa twagĩrĩire gũikara tũtakuanĩtie mĩrigo mĩritũ, nĩ tondũ ũratwĩra atĩ twĩicokia rĩaku nĩ tondũ nĩ ihũthũ. Ona ũgatwĩra Mwathani tũrehe maũndũ marĩa mothe matũritũhagĩra, nĩ tondũ we nĩ wĩharĩirie gũtũhurũkia. Ngai mwega nĩ tondũ nĩ watũririkanagia atĩ tũgĩthiĩ kwamũkĩra gũciarwo kwa mũrũguo Jesũ Kristo thĩinĩ wa mweri wa 12, Ngai mwega nĩ tũkwenda ngoro citũ ikorwo itheretio nĩwe, ikorwo ciĩna thayũ, ikorwo itatitikanĩtie ũhoro wa ũthũ gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩ tondũ we Mwathani nĩ watwĩra nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũnyita guoko. Hau hakuhĩ nawe Mwathani nĩho twahoya ũtũrehe makĩria kũhĩtũkĩra ũrutani wa kiugo gĩaku Mwathani, na nĩgetha ona tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ kĩrĩ mbere itũ, kũrĩa tũgũthiĩ gũcemania mahoya maitũ ma matũũra, Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũruta na kiugo gĩaku, na nĩgetha tũkũmenye ũhoro waku makĩria, ona tũgũkuhĩrĩrie makĩria. Nĩ thengio nĩ tondũ wa famĩlĩ ciria ciothe irũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Amwe aitũ twĩna andũ aitũ arwaru marĩ mĩciĩ-inĩ kwa gwitũ. Ngai mwega twahoya ũtũme hinya wa ũhonio thĩinĩ wao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, ona mamwe Mwathani tũtangĩhota gũtaũkwo, twahoya warie kiugo kĩmwe thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya arĩa othe arwaru mĩciĩ-inĩ na mathibitarĩ-inĩ, na nĩgetha mamũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani kũrĩ andũ tũracaya nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ endwa aitũ. Makĩria ihinda rĩrĩ Mwathani tũkwenda kũririkana famĩlĩ ya Lady Esther. Ihinda rĩrĩ Mwathani maracaya ngoro nĩ tondũ wa kũhererwo nĩ ithe wao, hamwe na arĩa angĩ Mwathani mangĩkorwo marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ngai mwega othe twamaneana moko-inĩ maku. Ũratwĩra Mwathani atĩ ndũriganĩirwo nĩ ithuĩ, na nĩ watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra kĩra ya Roma 8 na mũhari wa 28 atĩ maũndũ mothe mahanĩkĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie, arĩa makwendete, ona arĩa Mwathani wĩtĩte nĩ tondũ waku kĩũmbe. Ngai mwega nĩ tũkwenda ihinda rĩrĩ Mwathani ũthiĩ na mbere na kũririkana famĩlĩ icio, ũthiĩ na mbere na kũmomĩrĩria, na nĩgetha ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo thĩinĩ wa mĩciĩ yao matira maitho mao na kũrĩ we magakuonaga, nĩ tondũ we nĩwe wĩkĩte ũguo. Nĩ thengio Ngai ona nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tũrathimĩte na marĩa tũrutaga tũkona ũboco witũ wa o mũthenya tũgĩthiĩ kũmaruta thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Twahoya Mwathani kwendeka ona guoko gwaku gũtũũre igũrũ ritũ, na nĩgetha tuone umithio thĩinĩ wamo, na watũhe umithio ũcio Mwathani ũtũtue steward ega akũramata kĩrĩa Mwathani ũtũrathimĩte nakĩo, na nĩgetha gĩtikanatuĩke kĩeha thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no ĩndĩ gĩgatuĩka kĩrathimo na gĩkeno, na nĩgetha tũrĩa tũkwendete na tũgũkenagia. Aciari aya aitũ Mwathani nĩ ũmarathimĩte na mĩaka, na rĩrĩa twamona Mwathani tuonaga hinya waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Ona ihinda rĩrĩ Mwathani magĩthiĩ mĩaka yao ya ũkũrũ-inĩ, ũrohingia wendi waku ũrĩa wandĩkĩte thĩinĩ wa Thaburi ya 82 atĩ ona rĩrĩa marĩ mĩaka-inĩ yao ya ũkũrũ-inĩ marĩgĩaga ngogoyo, nĩ tondũ we Mwathani ũrĩkoragwo ũrĩ hamwe nao. Thiĩ na mbere na kũmenda na kũmekĩra hinya wa wĩtĩkio ona wa magũrũ ona wa mĩĩrĩ yao, na nĩgetha makahotaga kumagara magĩũka thĩinĩ wa nyũmba yaku gũgũcaria, na nĩgetha makamenya wendi waku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Ona ithuĩ Mwathani tũrĩ anini nĩ tũkwenda kũrutwo nĩwe, na nĩgetha ona mĩaka itũ ĩrĩa tũgũtũũra ĩkorwo ĩrĩ mĩaka ya gĩkeno ona kĩrathimo kiumanĩte na kũrĩ we. Thiĩ na mbere na gũtũrathima na gũtwĩka wega. Ciana citũ twaciga moko-inĩ maku, athuri aitũ twamaiga moko-inĩ maku, atimia aitũ, arĩa othe matũrigicĩirie, ona mawĩra maitũ mothe twamaneana harĩ we, nĩ tondũ we Mwathani nĩ ũtũĩ makĩria ya ũrĩa twĩũĩ. Tũthuthurie ngoro citũ na ũtũrathime na ũtũhe kũringana na ũtonga waku ũrĩa ũrĩ kũu matu-inĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendo wa Ngai na ũngotana ya Roho Mũtheru irogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Thiĩ na wega mũgatungatĩre Mwathani.
rugendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na Mwathi Jesũ mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki twarana na Mwathi Jesũ twarana nake twarana na Mwathi Jesũ wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya twarana na Mwathi Jesũ rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu twarana na Mwathi Jesũ nĩtũkahurũka twarĩkia rũgendo twarana na Mwathi Jesũ twarana nake twarana na Mwathi Jesũ